ndirari ho na ndimwire macakaya matiambagio muthi, macakaya mambagia muinuka, tondu andu aya matirenda kumuririkania ati muthee ni athie, na ni kuri wendo munene muno mukwaga, tondu baba wa mundu ni ari wendo muingi muno. Nie ni misaga my father miaka ĩyo ĩtatũ akoretwo aherete, tondu nowe wari na bata nanie. Mundu uyu ukomete haha nowe urari na bata na inyui, nigetha ndimwire kuma umuthi riu mumenye mwithi ya andu matari bata na inyui, na ni mukwirutaniria muno tondu baba wa mundu ni ethagira mundu. Riu mwatigwo mwiyethere. Na baba witu kwi muthenya umwe ndi munini ndirikanaga twathire uhiki tutoine wao, akijira haria hena uhiki Ben, na tutigũikara nyũmba ta andũ matarĩ mũtwe mwega. Ngĩmũũria baba tũtakĩũĩ mũndũ ũcio, agĩtwĩra tũtiũĩ mwene ũhiki no irio nĩ itũĩ. Na twathiĩ mathiko-inĩ ũhiki-inĩ ũcio, baba akĩnjĩra weri ũkuoya kuma gĩthũri gũka ũguo, na niĩ njoe kuma hau njokete magũrũ-inĩ. Twaikara thĩ akĩnjĩra ũhiki ũyũ wothe Ben no ithuĩ twĩna ngũkũ ng'ima. Ndiranyita ũguo ndimwĩre ciugo ici Mheshimiwa Sarah, gĩkuũ ti kũhotwo nĩ kwĩhotanĩra, and especially for someone who served God in his entire life. Niĩ nĩ ndĩrarĩ mũrata wa mũthuri ũyũ mũno, na ingĩragire kũmũgeithia rĩrĩa ndĩrarutaga kameme seneta wakwa wa Nyandarua, Senator Methu. Mũthuri ũyũ nĩ oragia Chege kai ndakarĩtie Ben. Chege akanyandĩkĩra mũthee nĩ athikĩrĩire, na kuma rĩrĩa wambiri ndũrĩ ũramũgeithia. Na Chege we nowe ũĩ thirĩ ũrĩa wakwa wathiĩ na mũthuri ũyũ, na nĩwe ũtũmĩte na nĩwe ũgirĩtie, tondu nĩ ũĩ nĩ ndabatiĩ gũka mũciĩ ndĩe ngũkũ. Chege we hitha Nairobi, we hitha Nairobi, handũ ha kũndehe mũciĩ wanjĩtire Bahati, na mũthuri ũyũ rĩrĩa twathire Bahati anjĩrire kĩrĩa watigia gwakwa no gũkoria kĩ. Chege ĩyo ndingĩkuohera, maũndũ marĩa mangĩ mothe no nguohere, no ĩyo. Na tondu gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe, rĩu wĩke ũrĩa mũthuri ũyũ arabangĩte, ndikenda na kĩndũ kĩngĩ ũkamĩruga ĩ theri. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthuri ũyũ nĩ ndĩramũkorete Bahati hĩndĩ ĩno Archbishop wathiĩte, na nĩ atwarĩirie ciugo njega mũno. Mũtumia wakwa harĩ arĩa mauga maũndũ ma kĩrore, ndũĩ rĩu niĩ nĩ njĩragwo maũndũ Mheshimiwa Nyũtũ, although niĩ ndikĩrĩ mwana siasa, niĩ nyamũkagĩra wana siasa, na ndĩmamũkagĩra ũrĩa moka. Bwana Yesu atukuzwe. Na mũthuri ũyũ nĩ atwĩrire ciugo-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ngwĩciria nĩrĩo atũhunjĩirie Ndari, ibuku rĩa Ndari 21 nĩrĩo atũhunjĩirie rĩrĩa tuokire Bahati, akiuga ciugo ici. Ngai rĩrĩa erire Harũni arathimage ciana cia Isiraeli, na nĩ ndirikanaga Bahati oire guoko ũguo agĩtũhunjĩria na ibuku rĩu, akiuga merire thiĩi gĩthithi kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ no nyende kũmwĩra ciugo icio cierirwo nĩ mũthuri ũyũ, ona inyuĩ mũkĩte kũmumagaria, gĩthithi kĩa Ngai kĩa wega gĩkorwo hamwe na inyuĩ. Agicoka akiuga ciugo ici, thiĩi mũkone wega. Arĩa marĩ Bahati gwĩcira no mararirikana, na wega ũcio mũthuri ũyũ aririe nĩ tũwonete. Niĩ ngwenda kuga ciugo ici, he is a good example, atĩ no ũkorwo ũrĩ mũtungatĩri na ũrĩizi ciana irahunjia. Mũnyitĩrĩre wĩra wa mũthuri ũyũ, na ithuĩ twĩho. Chege akorwo ndũrĩ ũcamba ũke tũgũbundithie. Ithuĩ tũrumagwo mũthenya mũgima, hwainĩ tũkarĩa ngima igano na gũgakĩa na tũgaciara, tũtionaga ũcio ũtarĩ ũndũ. Ithuĩ nĩ twamenyerire ũke tũkuonio camba, tondu thĩ ĩno ĩrenda ũcamba. Onayo ũraigua ateti nyũ twambaga kwaria tũkamaka nĩ mũgambo tondu nĩ njamba. Mũtũri ũyũ wendaga ũcamba, you have to be courageous nigetha ũhote gũtwarithia wĩra ũrĩa watigĩrwo nĩ mũthuri ũyũ mũrĩ na Mheshimiwa Sarah. Ũcamba nĩ kĩ?
ucamba ni kurora na kurio thiete no ti kurio roima. Ngai ni aguteithetie baba gakurunga riu it is your time to become. Na tondu ithuĩ amwe tukite muciĩ ni undu waku, ithuĩ no tukwirire kinya nginyo cia muthee. Arikia wega athi kuona gitio, tarora haha mbere uria hahana, athi kuona gitio ni undu wa haria ararigiriirie. Gutire mundu uconokaga arigiriirie kwa Ngai, ona muoyo na nginya mbirira-ini mundu ucio ni aturaga ahetwo gitio. Kwa hivyo na matakia kila la neema familia mugie thayu. Ngai ni ekumuhe hinya wa gutuikania. Muthuri umokire mathiko-ini ma my father, na no cio ciugo iria ngurikia nacio, akiheherera gutu-ini gwakwa akinjira mutinatigwo muri andigwa, gwatigwo omaniriria. Angikorwo nie ndakwithirie baba, no nie ndiramumiriria. Na inyue rucio aria magakwirwo ni maithe mao, ni inyue mukamomiriria. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki wale hatujawahi onana.